Kaunti-inĩ ya Murang'a, maabitha a IEBC marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwandĩkithia aikia kura erũ 135,230 kuongerera aikia kura arĩa nĩ 587,120. Faith Mugo nĩ abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, ũrĩa ugĩte mĩhang'o ĩno ĩratwarithio wandi-inĩ ciothe 35, na o wandi ĩna macini 3 na karani 2, ona gũtuĩka arĩ mũthenya wa mbere ti andũ aingĩ meyumĩririe. Twĩna ihoya mũno kũrĩ youth itũ, tondũ nĩo tũĩ mũno mena IDs, nĩ mahetwo ID kuma mwaka ũrĩa twarĩ na ithurano icio ingĩ wa 2017. Tũramahoya na gĩtĩo moke, tondũ twĩ haha nĩ tondũ wao. Nakuo kaunti-inĩ ya Kiambu, mĩhang'o no ta ĩno, namba nini makĩria ĩkĩyumĩria kwĩyandĩkithia. O wondi ĩgaĩirwo macini 3 cia kwĩyandĩkithia, na iria cigayanĩtio ceceni-inĩ ngũrani iria ikũhũthĩka. Maabitha a IEBC marĩ na itanya rĩa kwandĩkithia aikia kura 438,000, kũrĩa atongoria matanyĩte gwĩka kambĩini ya arĩa marĩ na ibandĩ kwĩyandĩkithia. Na tũkamaiguithia gĩthomo-inĩ kĩnene mũno gĩa atĩ ũhoro wa bũrũri wĩ moko-inĩ mao, na nĩ marabatara gũkorwo magĩka maũndũ ma magĩko. Mbeũ njĩthĩ ya mĩaka ĩyo nĩ ĩroneka nĩ gũkorwo na ũndũ wĩigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra ũtongoria ũrĩa tũgũkorwo naguo kuma gũthiĩ na mbere nĩ ya participate. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nakuo, mwena wa Kanyagia, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩeni, nĩkuo tabarĩra ĩno ĩrugũrĩirio nĩ atongoria hamwe na maabitha a commission ya IEBC, magĩtanya kwandĩkithia aikia kura 27,000 Kĩeni ĩ wika, na 77,000 kaunti-inĩ yothe ya Nyĩrĩ. Tumehakikisha kwamba security kwa ofisa wale ambao wanahusika na usajili wamepewa security ya kutosha ili kuhakikisha wanafanya kazi yao bila kusumbuliwa. Ona kuo andũ matineyumĩria, rĩtana rĩa arĩa mena ibandĩ na matirĩ kura rĩgĩthiĩ na mbere gũikio. Atĩ tutikaugage bũrũri witũ nĩ mũthũku, kana tukoga bũrũri witũ nĩ mũritũ, kana maũndũ nĩ macenjetie, na ithuĩ enyewe ta youth tũtirĩ tũra take the action. Kura ĩyo yaku ĩmwe, na nĩyo ĩtagwo plus one, kura ĩyo yaku ĩmwe ĩ bata. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.